Barabara-inĩ nene ya Thika gũthiĩ Magumu nĩho gatagatĩ ka mũtitũ ũyũ kĩrorerwa wa Kĩeni, mũtitũ ũrĩa ũhithĩtie ũtonga wa njiarwa na njiarwa, guoka nĩ ũndũire, nyamũ, mĩtĩ ya kĩmerera hamwe na indo ingĩ. Nĩ mũtitũ-inĩ ũyũ arũi a mbara ya Mau Mau mehithaga gũbanga ũrĩa megũtharĩkĩra na kũingata nyakerũ kuma itoka-inĩ cia Kenya, na gũkũ nokuo agu na agu mathũaga ũkĩ kũrutĩra magongona ma ũndũire hamwe na maũndũ mangĩ. Warĩ mũhũthĩre na njĩra njũru, no kũmĩrĩra tuokire mwaka wa 2007 nĩtũhotete kũũmenyera nginya hau tũkinyĩte, na nĩkĩo tũronire nĩ wega twĩke kaũndũ kangĩtũteithia, to maũndũ nĩmarathi magathira, no nĩtwahandĩte mĩtĩ ĩyo yagĩthira rĩ, twĩke kaũndũ kangĩtũma tũkahota gũ-sustain na kũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, o tũgĩetagĩria njiarwa citũ nĩgetha onacio ikorwo ikĩonjorithia. Icera-inĩ ritũ gũkũ tũrahota kũhungura nginyagia gatagatĩ wa mũtitũ ũyũ, kũrĩa nĩkuo kĩhumo kĩa maĩ ma ndemu ya Karemeno. Ndururumo ici igĩrĩ ng'emu igĩcora mbica ya thabarĩ ndaya ĩrĩa maĩ mathiaga matanatherera nginyagia ndemu-inĩ mbere ya gũthambio na gũtambĩrio mũingĩ. KFS uka kuona nema nayo approve yuge project icio no ciĩkĩke, rĩu kuma hau nayo Kenya Forest Service ihane marũa metagwo ma special use license kana taris ya mĩaka 25 ĩrĩa at least nĩ mĩaka ĩyo within those 25 years tũkorwo tũkĩhũthĩra kũndũ kũu kũringana na tugĩte maũndũ marĩa tũkwenda gwĩka, yathira tũkarenew. No nĩ harĩ mbeca tũruta o mwaka citagwo cia conservation fee iria ithiaga gwĩ thirikari nene cia gũteithĩrĩria maũndũ megiĩ conservation. Nĩ mũtitũ ũkoragwo ũgĩcerwo nĩ agendi kuma thĩinĩ na nja wa bũrũri, na nĩguo kũgucĩrĩria agendi ona makĩria, aramati aguo mambĩkĩte thabarĩ ya kwandandũra ũtonga waguo na njĩra ya gwaka iceceni cia kũgucĩrĩria agendi. Kũringana na ũrĩa kũrĩa kũrathondekwo ihinda rĩrĩ gwa kũgucĩrĩria agendi arĩa maumaga na kũu nja ya bũrũri, nĩ gũgũkorwo gwĩ kwega na mostly gũkũ gwitũ thĩinĩ wa CFA kana thĩinĩ wa mũtitũ witũ nĩ kũrĩ andũ ona rĩu tũtathondekete project ĩno itũ ĩkagĩrĩra, nĩ kũrĩ andũ makoretwo magĩũka thĩinĩ wa gũkũ gwitũ na mostly arĩa mokaga hiking, angĩ nĩ akuma na nja wa bũrũri na ona angĩ nĩ arĩa me gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Ceceni ya kũrutĩra magongona ma ũndũire nĩ imwe cia indo iria ibangĩte gwakwo, kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 20 gĩgĩtanywo kũhũthĩka mĩhang'o-inĩ ĩno. Na mbeca icio ciothe kũrĩa kũringana tũbangĩte cikuma mĩhuko-inĩ ya community members, na ũrĩa twĩkĩte nĩgetha tũhote kũ-achieve kĩroto kĩu nĩ atĩ andũ acio tũhũthagĩra mũtitũ ũyũ nĩ twanyitanire mwaka-inĩ wa 2018 tũgĩthondeka kambuni ĩtagwo Kĩeni Community Ventures Limited. Kambuni ĩyo nĩ ya kũigithia maũndũ-inĩ megiĩ mũtitũ, nĩ forest related. Koguo nĩ activity twahanda mĩtĩ, andũ arĩa megũkorwo makĩhũthĩra mũtitũ na njĩra ĩngĩ, mbeca ciothe tũgũkorwo tũkĩona tũgacikia thĩinĩ wa that kiti. Baita ĩrĩa ĩrĩrĩhagwo nĩ iceceni ici ĩrĩcokaga kũrĩ mũingĩ na njĩra ya kũheana mbeca cia mathomo kũrĩ ciana iria hatererĩku, kũgacĩrithia mathako icagi-inĩ na gũtura mĩeke kĩheria mawĩra kwĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ tũgũthondeka mawĩra kũrĩ ciana citũ imwe iria cikarĩte cia indo mũno na makĩria itũra rĩrĩ ritũ, nĩ tondũ mũno mũndũ akĩambaga gũteithia andũ arĩa me kwao tondũ nĩwe ũĩ mathĩna marĩa ciana ciao iragerera. Kwoguo nĩ tũramenya mawĩra nĩ megũkorwo me maingĩ, ona ningĩ no tũgũthiĩ na mbere gũgĩthondeka rĩera rĩa mũtitũ witũ. Nĩ tũkorwo tũgĩ-support gĩthomo na ũndũ wa kũheana bursary kwĩ ciana citũ, na no tũkorwo tũgĩ-support maũndũ megiĩ sports tondũ tũkorwo tũgĩthondeka tournament, baida tuona tũkanengera back to the community, tũgateithĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkorwo mena ũhoro-inĩ wa mĩthako. Nĩ mũtitũ mũtongu na ũtonga wa indo na ũndũire, aramati aguo makĩambĩka thabarĩ ya kũgacĩrithio na makĩria kuma mũtitũ-inĩ wa Kĩeni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.